Meharĩrĩria ma kũrugũria wabici cia rũhonge rwa wathani wa matũra mwena wa Kahuro Kĩharũ Murang'a mauma marĩku, no rũcinĩ mbere ya mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akinyĩte, wabici icio ciagathĩkwo makuburi na tũthĩgĩi na mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie hema-inĩ iria ikũgathĩkĩtwo wahamũrithio. Mũingĩ ũyũ woyana na gũtua kĩhingo o gwata kũbunja makuburi makiuga Ndĩndĩ no mũhaka arugũrie wabici kuona yakĩtwo na mbeca cia mũingĩ kuma kĩgĩna kĩa NGCDF. Niĩ ngũkĩte tene tondũ nĩ ngũiguĩte he mũndũ ũkũgeretie kuga gũtikũhingũrwo obici akariganĩrwo kwĩ hĩndĩ na manatũmĩrwo thigari 300 na ũrĩa wendaga gwĩka kũhingĩria kĩaria kĩharũ no wahingirie. Maugĩte ũraruta wĩra tondũ warĩ chair wa budget na nĩ moire gĩtĩ no mũgĩkũyũ augire wĩra ũkoragwo kĩ. Ona thutha wa maabitha acio kũhinga wabici icio kerĩ, mũingĩ no ũhotire gũtua na rita rĩrĩ maingĩra wabici thĩinĩ na gũikarĩra itĩ cia ũnene makiugaga icio nĩ wabici cia mũingĩ. Atĩ gũkũ no ĩgirie hingũrwo. Niĩ ndigũkĩte njĩke ũndũ nĩ nyone ũcio ũragiria. Ndigũkĩte njĩke ũndũ. Ona haha ũkorwo ndĩ mũcemanio-inĩ ũyũ niĩ ndigũbangĩte gũkorwo ho. Niĩ korwo gũtiuma mbara ingĩrĩ harĩa bara ndĩroreire. Tondũ wĩra gũkũ nĩ ũtũrĩte wĩkĩte atĩa? Gaka nĩ kahinda ga kũruta wĩra tondũ angĩ marenda tũhũre siasa tũtikanoreke kuonania ũrĩa mũndũ ekĩte. Na rĩrĩa ekinyirie igongona-inĩ rĩrĩ, Ndĩndĩ nĩ akũmithĩtie gĩko kĩu akiuga arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũcio meyumĩrie monane nake ritho kwa ritho. Ona rĩrĩa twatũmagĩrwo borithi 200 nginya cia tũraĩ nĩ twagũagũaga. Koguo njĩra ũcio gũtũmĩte andũ moke mathararia mũcemanio. Next time ndũgatũmane, ũka we mwene tuonane, me to you. Na rĩmwe no ndũmathekerere. Aya andũ anga matitũĩ wega. Matiramenya kĩharo nĩ kwa matiba. Let me tell you na ndĩmwĩre haha. Niĩ nĩhete andũ othe gĩtĩo. Mũndũ wothe, my brother mũnini ũrĩa ũraruta biacara haha Kahuro, ona mũndũ ũrĩa mũnene mũno, tondũ gĩtĩo nĩ kĩega. No niĩ thĩinĩ wa thĩ ndĩtigĩrĩte ũrĩa Ngai. Ndĩndĩ no ahithũrĩtie njama ĩkungĩirio a Kenya ya kuongerera thogora wa maguta, akiuga arĩa maratabania njama ĩno marĩ thĩinĩ wa thirikari. Rĩu maguta matigoka gũtũhe ng'ano cia Iran, mambe meherie VAT ya 8% na macoke meherie fuel levy ĩrĩa mongereire ya 2024, tondũ tũtigwĩtĩkĩra ngarama ya maguta yothe ĩigĩrĩrwo ng'ong'o ya andũ a Kenya, ngarama ya mũtũrĩre ningĩ yongerere makĩria. Ndĩndĩ akiuga ica ikuhĩ nĩegũtangatha mũrũgamo wake wa kĩũteti, akiuga kahinda gaka ambĩte kũmarutĩra wĩra. Niĩ na ũkĩndora ithe ndũrakĩmenya nĩ atĩa? No githĩ to nginya maũndũ tũbange wega biũ ũguo ng'a? Nĩguo mũndũ akĩgucia thia nĩ yoneka, nĩ wanyita? Kana no tũthiĩ ihĩta oro ũguo? Mũndũ mũgeni akĩrĩ mĩhere ya ũhoro. Ona thutha wa maabitha a wathani wa matũra kũhinga wabici ĩno makĩrigĩrĩria mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro ndakahingũre, nĩ acokire kũingĩra wabici ĩno na gũcirugũria, kũrĩa acokire kwarĩria mũingĩ wa Kahuro na makĩria kũhe thirikari mĩkana ya kuongerera thogora wa maguta. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.